Wow, hi, how are you? Muthuri atendo itu. Karibuni sana guko gwa Barũthi wa Thayũ TV, akina Milka Wanjirũ, akina Meridan, akina Redemptor Wanjirũ, akina Sarah Mwasie, Joyce Ngugi. Joyce Ngugi no wahonire? Joyce Ngugi ndaraiguaga wega ma. Nĩ ararũrĩte COVID. So sorry, Joyce. Mena rata angĩrĩ akwa, Jane na Jacinta. Poleni sana. Ndahoka no mũrathiĩ na mbere na gwĩthikangĩrĩria. Ngai amũhonie na ihenya mũno makĩria. Nĩ tũmũhoyagĩra by the way, nĩ tũĩ mahoya maitũ nĩ marutaga wĩra. So true. So karibuni sana na habari ya mwaka mpya. Tutiracokereirie haha. Yes. So we are back once again thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ na matanya merũ na cioneki njerũ na ona ihoya rĩerũ kũrĩ we mũthikĩrĩria witũ. Oh yes. Yes. It's new year with new things. Rose Dungere araga Team Canvas tumekumiss zaidi na waambia Happiness aweke huo wimbo YouTube. Uko YouTube by the way Rose Dunge huo wimbo uko YouTube. Rĩu kai Team Canvas matumithĩte mũno kina Sarah Mwasie na Rose Dunge. Nani mwingine Team Canvas ako hapa? Okay. Yes. That is nice, guy, baby. Tuirigaine last year. That is when we did our last show. Actually, before event. Yeah, 18. Hey. By the way, before event, yeah, 18. Yes. Mwari wathira. Imagine. Yani twari thigũkũ. Rĩrĩ tũracokereria. Andũ amenya tũrarĩaga thigũkũ tũkĩharagĩrĩria maũndũ mega. Otherwise mũthuri arĩ ho. Arĩ ho. Nĩ mwaka mwerũ tũtigĩrĩire no nginya ngĩ. Mũthuri arĩ ho. Na ciana. Na marĩ ona thayũ. Marĩ na thayũ. Ũragio nĩ mwega. Oh yes. Ona gwakwa marĩ o kuo. O ndĩramona ngoguo. Tũracokeria Ngai ngatho. Ndĩramona ngoguo magĩceranga kũu. Ngagĩcokeria Ngai ngatho. No egareke maceracere. Tũtikaiguĩte kũnjeherera. No korwo nĩ mbamboete meciria. Meciria gũthiĩ na mwaka mwerũ. Ngai nĩ atwĩkire busy mũno reke. Nake nĩ atũgire gũtũgia. Ũngĩona magĩceranga kũu rĩ. Ndio. Nĩ maiganĩire. Marĩ ona kĩrĩa ya gũtwarana nawe thabarĩ ĩyo. Ũngĩona magĩceranga kũu nĩ kuuga ndirabae rĩngĩ. I'm not vying for any seat once again. Na andũ mamenyerere tondũ we ũrona no wanasiasa mararũgama wahota gũkora mũthuri waku na kana arabanga gwĩka gĩthurano kĩngĩ kana mũtumia nĩ arabanga gwĩka gĩthurano kĩngĩ kĩa mũciĩ. So nĩ wega andũ mamenye mwaka ũyũ no ithurano na kwĩna ithurano nyingĩ cingĩkwo. Ũguo no wega mũndũ aikare ebangĩte na emenyete na eiguĩte. Ũguo andũ maroiga gatiba nĩ ĩrenda kũgarũrwo. Makore na nyũmba nĩ kũrĩ na BBI ci mĩciĩ cirenda kũgarũrwo. Ciaremire kũhetũkio cia Supreme as we speak. Ngai amaririkane. So na namenya ciroka na amendment. Nĩ ciramendwo? Na amendment ya kanĩcio nyingĩ kwanja. Amendment iria ciĩ hiko-inĩ. Nĩcio nyingĩ. Nĩ tũtarĩ mũmenya rĩu twĩ January ũguo amendment imwe nĩ cia financial crisis ũguo no nginya. Kũndũ kũmwe kũrengarengwo. Njuĩrĩ akorwo nĩ ta ĩrathiĩ ya mweri ũmwe kabidi ĩthiĩ mĩeri ĩrĩ. Ona. So such amendment nĩ irathiĩ na mbere January no mwaka ũyũ no wa ithurano ũngĩregana na amendment wahota gũthurano kĩanĩrĩrwo gwaku. Na nĩ ũru mũno. Tafadhali ndũgetĩkĩre kĩanĩrĩrwo gwaku na ndũgetĩkĩre amendment ciĩkwo. Ũguo andũ mahoe mũno. Yes. Na tũkĩhoere ona mĩciĩ mũno. Ngai wa mĩciĩ arĩ ũguo. Otherwise I am very good. Kosa Kabisa. That's good. Ngoja ũmũthĩ ndikire wike. Ũmũthĩ wike. Director nĩ akuamire. Na kuma na mbura.
akwamete ona uko jamu-ini akwamete ona uko jamu-ini atukuma na mbura twamwira atiriri ungikera ne yana ne hamuno ri no acoke the exit coka lakini tuko sawa sisi yes tuwe sawa ethia mwiroreri kende mageithie na happy new year by the way ona riria andu marauga mwaka ni ukuririo uyu umuthi ni mweri 19 muthi ni mweri 19 aya by the way ucio niguo andu marihaga igoti ndika ni uyu mweri 20 niguo kambuni icokagia returns andu ngai tutikaire wega ndorege ya mako makirorera haha tutikaire wega kama tangihutio nikio na kametha gaka noko ndambeirie nako ndicenjetie ihua riri muri oneta hau thiku cigana ihua riri by the way eroreria baruthi mutigetikire kumugoithia mutikamugoithie mutiarĩria erũrĩria magĩkorwo makĩrorera KRA na rũciũ no gũcokia kaja arĩa marerorera KRA twamũthaitha ma kwanja no menya twĩ thikũ ya 45 na January thikũ 75 ũmwe twĩ ya 45 but Ngai no mwĩhoke kwĩko na eroreria cio gũkũ KRA twamũthaitha kambuni ĩno ndĩninĩte thikũ cigana ũna nĩ hĩndĩ tũrathiĩ tũkĩyũkagĩrĩria mũtũkue na ũhũthũ na nĩ mwene gwaikara wega no ndo mutirama gwikara wega uria twikaga mutukiririe mutikareke boy chance kiati mutukue no huthu matigatukue no ritu matukue no makwiraga ati December ri tuliona mkipiga sherehe Januari ikianza shule hamkupeana story sasa wanajua aje tokele na deni school kulipa yote hata huko wanakuambia kula kidogo lipa kidogo ona raisi mehaku kwa njia gutuma ciana mucie na noti arutani arĩa me atamatha kwanja arĩa matuma ciana mucie acio tamu nĩ gũthira rathira ciatigia mweri ũmwe hinge rĩu nĩ gĩciũke mucie mĩeri ĩrĩ nĩgetha cieterere KCSE ĩkwo another whole month nĩgetha macoke April rĩu ningĩ maroka mucie mĩeri ĩrĩ yes na Ngai no mwĩhokeku nĩ megũgĩikara mbeca arĩ okuo Ngai wa mbeca arĩ okuo to nowe ũtũhete ciana icio rĩ kwĩragwo mwana okaga na thani yake ũguo itikwaga ũguo na moka mĩeri ĩyo ĩrĩ kana nĩ mĩeri ĩtatũ megũikara mucie nĩ tũramenya kĩao kĩrĩ oho nĩguo tarĩu ona andũ arĩa mena tũmahatha cukuru rĩ wamenya kwanja nĩ wega kũheo tũmahatha no hakinya nĩ cukuru toguo tarĩu ta imagine ĩkorwo wĩna arutwo erĩ cukuru rĩ na mwaka ũyũ wĩna tamu inya rĩ na nĩ rĩrĩ mahatha makorwo me mega marĩkia wĩgaigĩrĩre ũrĩa wĩna inya cukuru tha ici na nĩ tamu inya ti ahũthũ ona gũtuĩka ndĩraririe na my friend athomithagĩria mwana Kendi kana nĩ Brian kana nĩ Riara group of schools kana nĩ Peponi ndiarigana njĩrire ĩrĩkũ tũrageria ũhoro wa 250 semester rĩu ndĩramba kũrigwo atĩrĩrĩ 250 icio rĩ ũngĩnengerwo wĩna ciana inya gũkĩrĩha na atigwo na ngiri akũrĩha mwaka mũgima tamu ciothe inya 250 semester yes Joyce Ngugi Simon Mwas seriously sasa 250 kwa mwana ũngĩ hathoma gĩthomo barage no akorwo ena mwana ũmwe acio no kabela ciana nyingĩ rĩu pesa sio shida tendo the maratete na January by the way it is true ona nathi na ugakora andũ mena ngari njerũ tarĩu icio ũguo tũraria gũkĩrĩo na andũ magũrie ngari ũmũthĩ yes ndakora mũndũ agũrĩte njerũ kũrĩ maragũra manyũmba yes na kũrĩ maragũra mĩgũnda na kũrĩ ũgũkora nginya boutique yes mogorete rĩu kũrĩa Think Toys second hand clothes yes na harĩ ũragũra nguo cia mweri mũgima tũrĩ oro haha na nĩ January thikũ ya 45 tũtirĩtie ingĩ kũrĩ andũ maroria chipo cia KFC irathire ku ũndũ oĩ arĩaga KFC nĩ harĩa waru kũrĩa cirauma nao atĩ nĩ amwe hakuhĩ ahũre Egypt kũrĩa waru iroima ori gakinya rĩ areherwo kuna hao watu wako nĩ marĩa kĩnangobu mũndũ tũrarĩ nake gũ confirm wĩ tũrakora waru icio itingĩhana nĩ marĩa kĩnangobu but do you know no ti gũcambia tũracambia citikoragwo na cama ndũ nĩ ndĩgũtwara ngũrehere roko na ngũrehere icio I have noted that ndĩtũ ũndũ ũcio ndũrĩaga mũno ndũcirĩaga mũno ndũcirĩaga mũno andũ arĩa macirĩaga mũno nĩ maciũĩ citirĩ cama sisa nĩ irĩ kaũrũrũ keho tarĩ mbeca nĩ ndũrũ ĩta January this true by the way January nĩ ndũrũ mũno
No, by the way it is true. Niĩ by the way ndiciendete hakwa. I prefer. Nĩko ciendete kana mũndũ ũtarĩ wa gũtwara ũkari. No atĩrĩ nĩ ndĩgũragĩra. Tirega nĩ wĩgũragĩra ndĩroria. Nĩ mũndũ akĩgũrĩa ciĩrugwo, mũndũ akĩgũra ciĩna cama. Atĩrĩ karĩ mbeca cigana? Karibu 6 pieces ile. Karibu 6 pieces ile 2,500. Yes. Icio nĩ ta ciringi 2. Haribe. Yes. Oh my God. Kadira gana. Hey. Atĩrĩrĩ, ũikarĩte na CEO haha ũcoke ũmwĩre ũhoro wa 2,500. By the way. Nĩkĩ ũrahũthia? Nĩ ta mũtumia ũngĩ wahotanire mirioni. Ahotana akĩũrio nĩ mũthuri. Njĩra rĩu tũkwenda tũige. Afu mũtumia mũthuri ũcio nĩ mũũgĩ mũno. Akĩmwĩra ithe wa ng'ani. Ciringi ici mirioni 1. Tũgũthiĩ harĩa stage tũige mbembe cia mĩtungo. Tũcoke mwena ũyũ ũngĩ no tũige mũtura. Rĩu tondũ andũ makĩinũka hwaĩ-inĩ no na mentality. Mirioni 1 tũige mũtura na mbembe cia mũtungo. Rake mũthuri ũcio atakĩrĩte yake. Rĩu niĩ nani ndiraririkana ndĩrĩa CEO. Ngeri ũhoro wa 2,500. 2,500. Nĩkĩ ũrahũthia ũguo mũndũ wa Ngai? Too bad. Atĩrĩrĩ ti okay fine ĩringanaga na rĩrĩ tuma hau ha KFC. It all depends. Na kile umenyerete kuria. Tuari. Tuari ndio no ngari ile handũ horu. KFC nĩ branch nyingĩ. Tagari ya Garden City. I know. Kana bypass nĩ ongeni. Agatwa Garden City nĩ baba ũtũthambia. Ngaji wai. Tukauma rĩrĩ kaugaga tuke. Mistake yakwa Joy yendete. KFC ona nĩ atũmire menye difference ya KFC ngari to chicken. Nĩ atũmire menye. But anyway, it all depends. Ndamura waru nĩ waru. Ciothe irathiĩ nda. No urauga waru nĩ waru. Andi sugar when deep frying. Nĩ sawa sariata. Iga waru nĩ. By the way. Sasa ongereire muno esari we. Waru nĩ waru by the. It is true. Ifata nĩ kinyeta. But anyway nĩ wona kuma hau hagũtwarwo mũno wageria kũgera kũndũ kũraihu. Hagũtwarwo. Hagũtwarwo ndikiaga wa kũndwara. But ati meno matwaragwo nowadays. Nĩ kũringanaga. Yeah, it all depends. Although it is not that important. It depends. Nĩraringana. Atumia nĩ wega gũtwaragwo out kana tirona. Nĩ wega gũtwaragwo once in a while. Once in a while. But why? Nĩ wega mũgathi mũrĩngĩ hena maũndũ mũtangĩhota kwarĩrĩria mwĩ nyũmba. Okay, bedroom. No, not really. Ona bedroom yo no ireme. Toto igega te harĩa nja. Asa, nĩ hendaga rĩrĩ handũ ningĩ mũragĩthiĩ mũkĩaragia mũkĩonagira environment ĩkĩ mũkona ũrĩa andũ maraikara kũu nja. To spend mbeca ciakwa nĩgetha twarĩrĩrie ũndũ. Mũkĩrĩaga kĩndũ special, kĩndũ mũtamenyerete kũruga nyũmba. Kĩndũ ũgĩke tũtinage thimba cikwarĩrĩri twathiĩ kũrĩa kĩndũ special. No amenya o hau mũraria. O hau mũraria rĩ, no mũkũhota kwarana. Tũtingĩaranĩria tũtekũrĩa. No mwaranĩrie. No mũthiĩ mũikare handũ thĩ handũ hahoreru mwaranĩrie. Tondũ tikarie. Yes, you can. Good. Nĩguo ngwenda gũ confirm. Goguo rĩ, yeah, that's true. Yes, okay, to nginya mũrĩe. Ona no mũthiĩ mũnyue kahũa. Out tari no tũtũ gacuhe na gũkũ remuru. Yes. No tikarie. Mũthiĩ mwaranĩrie. We no cuhe na wĩinũke. No hau mũcuha-inĩ. No menya no ũrĩhũta. Now that is the point. Atĩrĩrĩ, nĩ mũciĩ tari no tũthiĩ twaruga mũciĩ. Mũthiĩ na irio. Twathiĩ kũrĩa twĩhĩke. Tũke tũrĩe mũciĩ. Asa we nawe. Irio cienje iko irĩ na cama by the way. Ndiagari kuga tondũ tari ngĩrora andũ aingĩ December rĩ nĩ ma-avoidire vacation makiuga kũrĩ kwĩna thũngũ aingĩ matongoretio nĩ director. Makiuga atĩrĩrĩ tũrore kĩ January. We nĩ ndũkũringana. Makiuga tũrore January. Rĩu January rĩ. Rĩu nĩrorete gũthira. Kĩo tũkũheana option ta icio. Ũkaruga mũciĩ, ũgathiĩ out, ũgoka kũrĩa mũciĩ. Asa, ona kaba ningĩ mũgĩthiĩ na rĩrĩ, ũrĩa andũ magĩthiĩ atarĩ ka picnic. Okay, guo nĩ kwĩragwo Kikuyu mena stage, no nĩ njũĩ ndũngĩkĩra mũkonde ũcio. It is true. Kikuyu men? Yes. Us? It is true. Niĩ rĩu. Nĩ mũrĩ ka stingy keho. Na Ngai nĩaramuona. But you see, mbeca ti hũthũ ikĩonekana we. Atĩrĩrĩ, ũretha mbeca nĩkĩ? But Kikuyu men are always in financial crisis because of your demand. Tondũ nĩ inyuĩ mwĩkĩrĩte kaũndũ. But Kikuyu women have a lot of demands. Which demands? Kikuyu women. Atĩrĩrĩ, ndake ngũrie barothi. Rĩu taragirwo na ndambĩrĩirie kuona maũndũ macio na mami. Akwĩraga gũtirĩ kĩna. Na mataimaga ũrĩa ũracomoka nyũmba. Ndagĩkwĩra wĩikairĩte gĩtĩ-inĩ. Ataimaga ona nĩ wokĩra. O rĩrĩ wanyita mũrango. We, rĩu tondũ wathiĩ rĩ.
no kiuria ni riri angikorwo gutire urenda karute mbeca ku Kikuyu men have a lot of demands. No, ti demands ni riri guciita atia ndukuge ni demands, don't use that word at demands ati twina demand. But you see mutumia waku ni aramenya pay slip yaku no really I mean utaragirwo indo direhita gitate. You know the reason they do that? Tondu no ukoro utego spend gwaku no ni urathi go spend handu haki na handu hagukora na kama kisi. That is generosity. Wait a minute. Undige nyumba ngiria waru na thufu joke gukora na kama kisi ukiunura mbaru serious. No mahithia meha wewe akirindo ciakwa ndiraria nawe urenda ciakwa. Wait a minute. Ni wega uguo woiga ati Kikuyu women they are demanding. Tiko demand gutire mundu tendete guikara maisha mega. Is it true? O mundu wothe ni endete gutumberio and especially women ni mendete gutumberio muno, right? No riu we ni urakira kiugo kiu ku demand atiriri onako ndatiga tu ndatiga meri gwakwa ucoke ugure ngiria nyama kamakis kiuria ni ri mahithia meha. Atiriri mama serious ri mawandigira 200 ni kile mangigura Nairobi thaa ici. Atiriri ndi kuri utaratigirwo no na ni ndirakuria kiuria kihuthu 200 thaa ici mangigura ki Nairobi. Atiriri ndio na macio meri ni utigire house girl we umagare uthie wira arafu ongerere. Okay ile ni kusaidiana. Okay ukore kurugitwo thukuma itari nyama ndio ni kurita kanyama no kude kwenda. Ito tutige nyumba tukiria no ndio ni our forefathers ati muthuri umagara na hau ni aruma kanyama. And now that is the point. Kikuyu men are stingy. No, we are not. You are stingy. Why? Ototigira 200 nyumba ndora expect kura rugo ngima ugo ni kuga like tuge rigi gutire na mutu 200 ore mutu karia kanini gutire na irio ngo nginya ugure iria arafu ugure thukuma kana cabbage ugo tukuria cabbage ugo plain na ngima hatakire onawe ongerera kanyamo gaku ri mune ikaraga na hau akerumira Then why should you leave? Takegurie wathie bypass ukoraga rume igana. Does it make sense utigeta 200 muci ucoke uthio kahuthira 5,000 nyama-ini abotige ukoraga rume igana bypass very many acio mathiko moimite kwao na moga kuria ni mwana anatumia matwaranite asa very good but the question is utigate 200 gwaku nyumba uthio kahuthira 5,000 ndwiri una kuthayo niguo onekanaga uguo nyumba gutire thayo. Okay maiki ungikora rume makiria nyama na kuko gutiko thayo riu herithie nginya uria wi nyumba onake agitwite ituria kuherithie tondu akinyimite thayo. No, it doesn't work. Ndigero mene marangagia riu hau niho thayo ugucoka atiri ungiigua atia ukite ugakora 200 utigeire ngurite nyama ngakaranga karia na ngathambia indo bata ni ngore kindu kingirio tondu ni kuhuniriria ugikora gutari he muthuri igwe atiriri arume thiku ci mariaga nja nyumba ni kuhuniriria. Jehova mwathani kari muthio wathi Ndwendeki aterume ni mehutagia na kuja mugacoka ugakora ringi no gutikora rugu uke sacrifice ndikuria kanyamai ugicoka ukinya nyumba ri. It all depends. Okay, wate turugire irio no to gutiuma cumbe twathura gukuhure atiriri no it dependaga if your wife is a career woman araumira wire mucerere nyura expect agigakinya nyumba athie agure kiye kiraruguo ahariririe na house girl arume mwaragire kuriaga irio cia house girl tutiregete bata ni ndugatwire no waruga mwaragire we ni aruge no o mundu ni mutumia wake uri arugaga house girl igone rugaga ukira mutumia agora ni house girl cia futa guiyenya house girl tisha ruge ara kaino metha-ini aigua muthuri ugatiriri no muthe icio cabaci ni nduge house girl afuta wa muthenya uyu ungi mutiendete challenge no tiendete challenge tutendete athuri nyue ni muthukaga ni athuri ura mutuonetie mundu maria mutuonetie ndakairo wa magegania wa muiguagira tha mundu maria mutuonagia tiete ni challenge tutendete mark there ni maundu maria mutuonagia ni tuwe mutiendete house girl tukimurehete atuteithie tutekumwenda no kono murio akoragwo na karumu akahandu atakapia temborumu ri na handu muthuri arakirira ri nginya ngua kahuria na kuwa kanika na kuu ri. Let me tell you something. It all depends.
Indipendaga na riri na muthuri uria akoretwo. You know, kuri athuri naturally. Kuri athuri naturally. And let me use this. Matienda kuona skati ikihituka uguo. So, maybe probably gwaku nyumba wandike muiritu wa wira. Na niwe muthuri waku mitugo yake. Ni ugukorwo wi insecure. No riu ni gukiuga ati athuri othe ni uru. Ti othe, ndauga there are few of them more kind of behavior tatuya. It is something in them. Kaundu tangihota kumacenjia. So rira gwoka muiritu wa wira nyumba. Utuka athuri acio magwo ni kuthuthurio. Muige ndike makomagite. Katari okwagana. Angino kona ti kwagana. Kwagana. Ndiratetera wihia no angino ko ti kwagana. No korwo maybe dressing code ya house girl ni raguciriria muthukira ya mutumia no anyita tondu tu twamici tungirorwo wega ni ukuona rekio iguaga dressing code ya muiritu wena naguo ni kurorwo muno tondu no ke address atiriri ti ati tondu atiriu no nyau ni we ni nyuaga iria atiriu umioka meigera ha umegerie atiriri no ukorirwo ndugitikitie muthuri waku riu ukekirira night dress gwakwa ndire ngoro wa night dress miniskirt atiriri what is the problem ekire miniskirt gwaku and you are okay na mwate muthuri waku ni muhonoku. Let me ask you this question tareke nguria kiuria gike Faruthi no hota ku control mundu dress code yake muiritu wena naguo ni ku controlirwo niki is she not human oka environment yaku ndanota kuguciriria muthuri waku when dagu gwaku ni control ati dagu ikarete nekio hecuka ni hecuka ugutunywo kuri ange moka na mission wa gutunywo akoragwo etunyite tene ndungithie na kanua cio ni kau ni gatene ngikwire airetu thiku ici ni mohegire no ke gwaku na agenda be urionaga mundu ari wira no kire kuoya muthuri waku no riu kiuria ni riri mahitia makoragwo me mau mutumia nikio regire mutumia hapana control the dressing code wait a minute mwire gukure keria na itha wangani tigakwaririe why can't you control yourself you as the man todo niki mwire tu cine kimutumia waku atari that is the question you see no ngoma ni mugi atia ngoma ngenda gukunina ri tetenyo muroigire arakwira urugame MC ugaitanga mbere cio gocokagwo ngoma nake akienda kuwata kumuciri akuhuthira muiritu wa wira no ukore aruge wega na ukore na igurira muthuri waku no anyita how ithe ndambia gukua hakiri cia muthuri no akena kena urakua hakiri niki irio ici mundu ni mundu me kwa hana riri mundu me akoragwo hana riri hana mwana ona tira mwana mburi iria yanagia ina mahutikanua anyita mburi iria yanagia ina mahutikanua so nona nikio igua iritu wira na magwo ni gukontrolwo he tundu tungitagwo ni kwendeke nyumba anyita akoo ni ta irio ri wamenya ni eruga ri ndukende serve muthuri waku to no serve ige zikwa njereo na hende no ringiona no urugire. We are talking of two grown ups here neguo ciana andu magina ciana cio kire guikarania citure mucii na citio ikindu. We are talking of two people that can control themselves. Bethe no muiritu wa wira no uka nginya kumuthomithia mugoikara tundi muhikanire inywe muri mwena bana mutio mucii niki mukire kwambia kindu mutoi ni kuona muonaga kiene muko ala wada muiritu wa wira oke kumufundithia mugoikara kuri andu machua ndigwa andu maigete na iritu miaka kenda mucii. Yes. Depending. So ura wira waku. No reke nguire tori atumia meha meari matunyitwo athuri na iritu wa wira. Atumia meha ni meari ni matunyitwo iritu athuri na iritu wa wira. They can say they know it is happening. It is happening. Rigiwa kwa mutumia very busy aroimira wira thaa ithatu muthuri umagira wake thaa emwe. Atakire mahetia makwa. Kai. Ni kuria ndiraruta wira. Experience. Why? Akiri kuria ndiraruta wira. Ifatole yo niyo time ira turiricagwo ri itangikihota gucenjia. Cokeria Ngai akohe mundu mwega. Tari ringi urehe mu Uganda aturagerie muthuri waku maru ateoka kumurehera mai. Riu nduri wono guturirio maru ndukinjira nduragie maru. Ati babalia mabari yako. Babalia mabari yako.
naomba nikupe maji. Ndore wangu agoikageria na kuguru tari akiambu. Naomba nikupe maji. Oka kugira gikombe ri. Akulia. Uko sawa? Nikuongeze maji mengine. We. Utakula matunda. Atirire gurie. Niyo kwaje muthuri athuri tari utamuranga riu mundu unete kiu takiuga ona tarita. Maundu macio mona TV. Hapana. But no hota go control. That is the point. Alafu ndio wale yetu acio. Tari acio Uganda akuiraga kuna mayai, kuna matunda, kuna chapati, utaanza na nini? Baba Nyambura, utaanza na nini? Hidio atulitie malu. Una wiwi. Wala weta muthuri uko na maithori. Uko na kwaragerio ngokano oguoke. Ata uikagerio na kuguru. Ana tigo oguo. Yo. Baguo ni arire. Omarira ki? Ogimaira. Sawa. Enye ni mone. Imagine tulire gimaira mutumia ucio sawa na athie toro. Uramba kurega uramba gwithamba. Ndukuri ukureka ni gwithamba. Ana ti oguo ona ndakuragia. Aisia ni thambire. Mutwarira imai. Tauro mami. Wona ke katonini na thi. Ni kuona tauro. Mojomorere. Ate kore ethabuni wigitwo ha. Guti ethabuni na tigambia. Ushwari. Irona haria turanagirwo. Barageni mahitie ni mao. No wotana tigambia cia kugura thabuni niguo wambire waima mutumia uria thayo. Okay? It all depends. But let me tell you one thing. This house diga ne othe no reke nguire. Utari wa rehe house girl akambia go control na wigwaku ndori undu akuirage niliona ninunue sabuni na ninunue unga. Baba Nyambura alisema period. Hedio ni kwabagia comment. Baba Nyambura alisema akaambia nani wewe? Badala yangu. So this is a warning to all women. Yes. Don't allow your house girl to serve your husband. You can allow her to cook. No ndukareke muthuri amenye no waruga. Aruga ri serve muthuri waku. Wanyita? Haya, ndukareke he tundu tuingi muno ukugeria gutuma avoid ona nyumba yo yanyu. Negerie ku avoid muno. Simply because ugeria aidetu amekuria gafu no makwire. Nguiria mahuritagio cia thuri, maundu maria mekithagio. Nginya mwire tu ucio kona kuringana na kacha yake tumundu turia arekira muthuri ucio ndagwo no korwo agika. Yes. Secure your husband. Tia kurigira muthuri waku mutego. Etego kenda muno ndatumiigana haha maigite mitego na netego kaga. Etego kaga wega bio. Ya kuigira. Ona ni akwira mwire tu awire kire mini skirt nigetha athime muthuri. Kenyera kana kia honokire bio. Akagwire ti muhano kuma itho. Mundu ni amenyerere tumaku. Ona mundu aretagwo Meridana gwa gutire muthuri utunyanagwo ni itua mundu akoragwo atuite hatire ngoma hau niwe mundu rume uhuthire hakiri ndeuri handu hoguo ri tu ni muga tutire ri tigana mwiritu wa wira itikire kuruta wira nyumba iyo no riu ri atire gire mwiritu ndararuta wira muthenya ria tutari ku ithuothe arafu ugo hwaini twakinya au magari athi bedroom no rege ndahota gukinya mbere yaku mawira mundu mathaa matofauti no nake mwiritu twagikorwo atai na mitugo miega atirire kai ndienda kuga ati ugikinya ate tene acoke na ndire ku atindie ngethetie methaini agiukire kuona Maria we hapana ate okire kuona Zora ndio gutire ndimendete video icio ta iretu ya wira we tani umagare ni athi tani gukire mwitu ngimuria Maria yathiaga atia gutarire from A to Z Zora ni gukwira haria kinyite kumbagia no mwitu uri kumbugi gutendete kumbagia ekuonera kuna utie TV liko methaini ni kuri muthuri ha etorogana methaini ugithoma ngatheti areko ngatheti gaito ire ithoma guo horo wa kira social media tuthigima tumira uniform tugothia maundu maya basi gathuri by the way no matumiro uniform
nä magätumä ro narä må ndå oiga ha no å yå ndä Joyce Ngå akiumbanagä nginyagia ngunia-inä na ma Joyce hau nĩguo. It is true no reke ngwĩre tũ I have a case a very weird case ya mũirĩtu wĩrĩa kũhega story akĩnjĩra mũthuri oimire agĩthiĩ nyũmba ĩrĩa mũirĩtu akomaga na mũtumia ndarĩ kuo. Mũthuri akiuma ũrĩa ũngĩ gĩthera mũirĩtu atĩ nyũmba na hau nja akomaga yo. Mũthuri oimire agĩtwara kuo agĩthiĩ agĩka ũrĩa endaga agĩcoka gwake. Ũcio arĩ mũthiũrũre ũcio tũtikũmũtuĩra arĩ mũthiũrũre ũcio no akarĩ mũthiũrũre tondũ ndingĩ expect nĩ hwaĩ-inĩ na mũtumia waku ekuo ume ũthiĩ servant quarter kũrĩa mũirĩtu wa wĩra arakoma wĩke maũndũ marĩa ũreka ũcoke nyũmba. That is not normal. Nĩkĩ agĩte mũndũ ũramũmonita no maramari mũndũ ũramũmonita hapana iki maũndũ mangĩ barũthi angĩkorwo nĩ arekĩra ũndũ ũcio mũciĩ rĩ hĩndĩ athire na kũu nja. You see there's a problem somewhere. Nona ũngĩona tũmĩtugo tũngĩ tũgĩũka rĩ ask yourself a question. Exactly. Anyway, Team Gaf sisi tunajua mengi. Woni Kadisho ni aramenya. Wanajua mengi. Anyway, tukihingũra mwaka wa 2022 we have a very sweet project. Kabisa. Very nice project. Yes. One of the best projects to Giuga. Itali Nagoro. Yes. And with 100k exclusive of title, ni urahota kwigwatira mugunda. Yes. With 100k ni urahota kwigwatira kĩaya 50 by 100. No kĩiro kĩrĩa title deed. Turari uhoro wa Masinga Neema Gardens. Tuhe maigana ona megie Masinga Neema Gardens ati wina ngirigana na ngwenda mundu wothe ũraigua nĩ ekũbatara o tũgĩthiaga na mbere kende maheage namba nigetha mũno weke inbox ndĩmũikĩrie mafu ndona nĩ gũthire rathira. Yes, by the end we launched it on Saturday. Twahingũrire Saturday no nĩ gũthire rathira. So nĩ wega ũke inbox immediately. Yes. Tũgũikĩrie mafu ũcagũre na uge immediately otherwise wahota kũninũkĩrio. Of course. Yes. Na by the mwena wa commercial and especially commercial side ni andu magurite muno. I think ni ure kora gituika ati project ino by the way ina mai marioro hau barabara-ini ugo ni kuga ati wona waingira haria ngikorwo renda kurima kana undu wothe urenda gwika wina kamweke ni ambukire na mai thini wa project ino and it is one of the best projects. Yes. Yani mugunda uyu hana Katutu Gardens by the way it is one of the best projects and ikio ethiete na ihenya uguo kuma muthenya wa Saturday na muthenya wa umuthe tuma site. Yes. Na reke ngikwire baruthi umundu othi uraingira haria thini wa project ino yani arona tu uria angirima kana a serenity iria angihota guikara kundu kuhoreru piu tondu number 1 project ino ikuhiriirie Masinga Dam. Yes. Ikuhiriirie Masinga Dam uguo ni kuga atiriri number 1 gutire thina wa mai. Yes. Project ino waingira thini uthaka wayo ndungimitigithia niki mwena uyu wa Masinga ri ona gukiragwo ni Machakos County ni hari kotiganu kagirini karia murona ri by the project ihana go nije no korwo mureciria ni kwa ihinda ri imagine to January na ni murona mugunda ucio hana girini but assurance ni atiriri in Masinga gukoragwo kuhana uguo throughout uguo mugotiri ati mundu ngikorwo na wasiwasi ati mugunda uri agura ni gukoma hapana guturaga kwe girini na ndakwira mugunda ukuhiriirie Masinga broti cio nĩ twamwĩra nĩ 50 by 100 na nĩ wakĩigua nginya price yenyewe thogora arĩa maguaga magana merĩ nĩ me igũrũ rĩu kũrĩ marugaga magana merĩ nĩ nyingĩ rĩu ningĩ tũrona atĩrĩrĩ tũtikĩmwenderie project ĩno na ngirigana mwena wa residential. Yes. Girigana cash. Girigana mwena wa residential naguo mwena wa commercial ni girigana ria 20. Girigana ria 20. Na tuge ni exclusive of title deed. Exclusive of the title deed. Uguo ni kuga marihi ma title deed matire haha thĩinĩ. Yes. Na title ni ngiri 30. Exactly. Uguo ungigura cash girigana ugucoka he ngiri 30 cia gũkũrutĩra title. Uguo ni kuga ati ni 130 kuri muguri wa cash na muguri wa installment mwena wa residential broti yenyewe turendi igana ria 30. Yes. Exclusive of the title deed. No ona wekira title uguo ni kuga ni 160. All right. Twambata mwena wa commercial tugakwenderia 140 kuri muguri wa installment na ngoririkanie woya na 140 ukwamba urihe nuthu ngiri 70. Yes. Tira turaugaga ngiri 50
Ngariha ngiri 70 by the way ngiri igana rĩa 40 70 ukiriha na mĩeri 6 wona we watigia 70 ukuriha na mĩeri 6 ngoga ngiri 3 we nĩ mĩnini mĩeri 6 rĩu hau nĩho harakweneka rĩ njirĩrĩ kuoya kĩa makĩria ma kĩmwe exactly ugage waruta deposit 140 aciaigire uge watigia 140 urihe na mĩeri 6 yes imagine uguo wariha 140 urenda kugura na installment mwena wa commercial ucoke urihe ngiri 30 cia taito uguo nĩ kuga nĩ 170 yeah sure na kuri muguri wa cash ni 120 na ngiri 30 cia taito uguo ni 150 nuno gikire mukugura buroti ya ciringi ngiri igana rĩa 50 farodio na rĩa maraneganaga magana merĩ cia faraja fori riu uraga kugura project ino ya Neema Gardens niki uraga kugura niki wewe hau we niwe ndirarĩria uraga kugura niki na project ino ikiri thaka pio mugunda mwaraganu hana metha yes by the way, the morning, by the way, mũgũnda ũcio wothe nĩ wĩiganaine. So ati gũtirĩ atĩ ũrĩa mũndũ rauga atĩ ndĩ commercial na kwĩna maĩ. Ĩno nĩ maĩ matheru. Barabara rĩ itikĩrĩ ndure. Mũgũnda nĩ tũrairigire barothi. Twatigia gwĩkĩra gate. Yes. That's good. Ĩno yarĩa magũrire twagĩrire Amani Gardens tũgĩthiĩ mũgũnda ũcio wa Amani Gardens harĩa Masinga. Yes. Tũgĩthiĩ kuona Masinga Neema Gardens. Yes. Amani Gardens rĩ ngai nĩ wĩriga gũcoka kuo we wagũrire. Ĩno ũrĩa wakaga nĩ arĩkirie na akĩingĩrĩrio maĩ. Imagine. Akĩo twanyuire maĩ kuo. Yes. Na harĩ mũndũ ũngĩ bado wa diaspora oraka. Nĩamenya plot number K. Plot number 29. Twakorire nĩ gwaka araka. Yes. Yani wathire kuo kona. Ũkarigwo kana nĩ mũgũnda ũrĩa twendagia kana nĩ ũngĩ. But anyway on Neema Gardens by the way umuthi tuma site mũgũnda ũcio nĩ mũirige wothe thaa ici tũraria na mwĩroreri haha. Probably on Saturday tugethie tugakora twikirite gate. Perfect. Because we want every client uri okugura project ino ya Neema Gardens agakorwa very secure. No niona Katutu Gardens no gotwekire Amani Gardens no gotwekire. Riu mundu wothe uri guraga project na project ko iri kuone kuga kou ne kwanyu. Of course. Na mathe yo niyo security ya mbere. Mutingĩiriga kundu gutari kwanyu. Ono magura ono utige hau gutire mundu ungi. Mano hande gitinge kia mbere gutari kwanyu. Asa. Tiga we kuirigira the main project. Ndonge handa gitingi. Gukigo kinya gia gatano giko koretwo ni mwene. Na riu ni muirige wothe by the way as we are speaking right now. Mũgũnda ũcio nĩ mũirige wothe watigia gwĩkĩrwo gate. Yes. Bas. Yes. Ũguo rĩ. Sariatha suppose 8th with a single title. Yes, by the way, it is very possible. Hani gũtũrĩra mũndũ atĩrĩrĩ nĩ no ũgũre buroti ithatũ inyitanĩte o prefer kũrutĩrwo title ĩmwe ya 30,000. It is not a must at wona wagũra buroti ithatũ ũgũre tũtue no ici cia ngiri igana rĩ tũtue no wagũra buroti ta ithano cia ngiri igana no ũrutĩrwo title ĩmwe na ngiri cio 30. Yes. Harĩ tũtino kĩrutĩrwo ngiri 30. Yeah, ũkũrutĩrwo to ũnyitithanĩrio buroti ũrutĩrwo title ĩmwe. We au nĩ hega we. Imagine ugurite buroti thano na taito nyitithanirio urutio ngiri 30 peke yake adakuta ngiri 30 times 5 ukuto ngiri 30 once na kimunda kiu ko gigiaku giothe we hau ne that's okay. Yes. Ono yo ragura kia kimweri ndwambe urihe ngiri 100. Yes. Oko agurite mugunda cash ucoke wethage cia taito 30. Yes nikio waigua gikwira buroti guku ni roima ngiri 100 rimwe 100,000 buroti ya 50 by 100. Yeah, so kire gwika ne kwiheka tondu ndikondo hatukirwo ne buroti cia ngiri 100 ni henya ria kuri guguteithia commercial ni 120. Of course. Uguo na commercial no raithi. Imagine na ni advantage ya mũgũnda ũyũ barothi wothe wĩ bara-inĩ. That is it. Wĩ bara-inĩ. Mũgũnda ũcio wothe wĩ bara-inĩ. Yes. Gathwarie ma mũgũnda ũcio wĩ bara-inĩ na wĩ na maĩ na nĩ maĩ matheru. Yes. Atĩrĩ mũndũ ũgage atĩ ni ndĩ residential ndĩ na kũrĩa thĩinĩ mũgũnda ũcio wothe wĩ bara. Either kuoya mwena wa commercial kana ni mwena wa residential wĩ bara-inĩ. Wĩ bara. Tarekenya bade mahe namba cia thimu nigetha moke inbox. Namba nĩ 0729 ino ni ya director 0729 870 822 0729 870 822 kana 0798 ino ni yakwa 0798 008 008 0798 008 008 ino ni namba yakwa. So kire gwika uguka inbox itha ici otwitie mabuto gwikirie cagura uria haigana ni ha. Yes.
haigana ni phase 2 phase 1 ni 120 euri weno wogo twitwo kwenda ha oria immediate to mafuire gugutumira ni ukuona hatigetie broti nini muno atoto hurigurire project ino muthenya wa Saturday yes muthenya wa Saturday yes so weno wogo ifanga umenye urio ukuhota kuriha na waigo kugura na installment no gutaririo actually na mafuire yenyewe nene tetaririe rero ne nyandike ugo ina details ciothe the price ugo ha hati atena pressure nene baratumiro mapu ukaigua mundu uri atiri mwena ako macio hari raini yo soretwo gatagati ni ukuona uria tugayanitie mugundo cio actually kire andu moragia muno niki kiratuma muruga commercial ni ikuhiriirie bara apana no harire project ino ri tukamegania maita meri kwina residential na commercial no ni mugunda uyu umwe uguo either we commercial kana we residential we ni wa mugunda uriku o ucio uguo no uku decide kana ngirigana ni cio renda ugure broti kana ngirigana ria twendi mwena wa commercial exactly yes murugo tu Elizabeth Ibo waroria kuna stima no wonire haria ikinyete yes itikinyete thiini wa mugunda number 1 atwihana cia faraja phase 4 the thing is gutire hindi thirikari ingioka ikire thitima thiini wa mugunda kundu gutari na ona tiga uguo ona tondu kwina jirani ri supply so ungithio muthi ubatare thitima ri ugucigucio haria ikinyete ikinyete mugunda-ini no ungi apply no kugucithia kuma haria ikinyete no ni kuragiko kindu gitagwo rural electrification yes right so the okay inbox 0729 870 822 kana okay yakwa 0798008008 kira kiratuma project ino ihiuhe gito ndi na goro so true project ino ndi na goro atu na ngiri igana ciaku igana rimwe ni kuhota kuigwatira kia thiini wa Masinga Neema Gardens Elizabeth Bogori ni acokera kiuria kingi oya ni wapi yes tutigutaririe niko ni handu hetagwo Kaewa wauma Masinga ri by the way kuma Masinga kire ndagika 5 yes kuma Masinga ti haraihu alafu kuma haha kuma Kaewa kuingira hau project ini yes around 20 minutes by the way kuma hau Ramine yes kuingira thini wa project hiyo so still this is Machakos County yes todo ni Masinga rio Machakos County reke tugi atiriri Matu ikoragwo ri sub county ya Machakos na riu haha ri ni Masinga nayo I think the sub county as well the sub county oguo ri Masinga na Matu cio theire Machakos ziko kwa Machakos County oguo na taitio ya kore ya Machakos yes na ni handu hetagwo Kaewa yes hau niho project iri oguo we ororia niku ni Kaewa Masinga Matu Machakos Elizabeth Mbogo orocio ri wina cio ti akuria kana ina taito tondu ina cio kuria kana ina taito no cio ororia ni ndamera ndakoria arenda kuria ndo nginya uria kana ina taito tondu ina taito yes taito ina yo so ndukagwe na wasi na hanini ni tokwira no ugure cia ithano ugi urenda taito imwe ukuruta ngirate peke yake ona faraja 4 me hakuhi kwa gukena na mundu wothe wagurire faraja 1 na 2 yes my friend mere murege na ndu uragira taito ajore kana twemire kikarire ate ni murege we ndio le message yake ndiagari kumukinyira ndina munyita mari gaire na Virginia mere murege cioimire mweri we 8 na 2 January imagine taito we wabicie komete so mundu wothe wagurire faraja phase no kore gita hotete kuigwa tukigweta mundu wothe wagurire actually twaciheanire faraja 3 yes aiga kai no ugeto tire twaruta taito yaku nae wabici faraja 1 na 2 na 3 taito cioimire tene actually faraja 1 na 2 cioimite mbere ya faraja 3 agikoro katutu taito ciraumire December ari katutu thaisi tora process cia faraja phase 4 imagine so mundu wothe wa faraja 1 na 2 na 3 na katutu taito ni cioimire na cio wabici mundu wa Mani Gardens na Masinga Plains cirio wabici kama matirage mama ngai mane taito ndiramuthaira mugire imagine tukimathaira magire taito cia Plains Amani Faraja 1 Faraja 2 Faraja 3 na Katutu Gardens project ithathatu taito cianyu cie wabici kujiani taito wagurite last year batwa acia Plains na Amani amaka na zige cie wabici gira itaito andu itu please gira itaito cianyu irenda guikara nacio ringi mbaire ona safe gwikire jiko rwetara kihingika
Save itwe twenda kuiga kindu kingi. Turenda kuiga cia mwaka uyu. Cia last tutirenda guikara rasi. Ona tigo guo save ri. Yetereire Faraja 4. Yetereire Faraja 4. Ya ngore ke mutoete icio ingi. Ni moke magire taito cia baithe. So please weka heke ukogere taito yaku ndukeciagie ndirio imai na kumbe niyo imire no utari wagira. So kuri mundu ungi utari wagira ni taito ni cio imire. Yes, na kuri andu a diaspora re matumanaga magiro taito ciao. Yes. Anytime uratuma mundu akamba gatutumira email plus the person uri okumwera taito yake na agiokaga kana kibandi. Turi muno okiuga atiriri yenda muno ageta ito sister yakwa tukuria no kwaritie nake na tutio ya communicate via the office reke tumenye ucio uratuma no. It is always good gututumagira email by then turi matumagira email itu hau nigetha magatuma email before tunianete taito ya tondu tutingienda tuniane taito yaku yure na ringi ni your brother kana ni your sister uragirire taito iyo yurire moko-ini make. Sure. Uguo he bata just communicate ugitumana no kamwira goka na kibandi giake nigetha tuka verify. Kwe mundu ungi wina kiuria kingi ni morie ciuria marenda ku mundu wina kiuria tutikwenda wa guthererukirwo site visit itwaraga andu muthenya wa Wednesday na Saturday na ni free. Exactly. Zamanagia haria Ruiru Town building etagwo BD. Yes. BD House House kana uketha ndifuro wa office tu mani neguo. Yes. So please na ihenya ya kuri andu a diaspora je marenda gutumana muthenya wa Saturday please do so no thimu kuhura ithuĩ tugubange nigetha ukorwo ri mundu ri gutuma ri akorwo gatakati ka andu magathie muthenya wa Saturday tondu muthe kuma andu site ona tutingienda mutigwo na thutha project ino ni guthire athira vai project iyo muthe mwicigana uyu mweri 19 project ino gwikinya mweri 30 hatiri imagine na wetu gutumira mafu wona twagutumira na uga baruthi rienda namba 22 yes please tuma deposit tondu waga gutuma ndumire mundu ungi mafu iyo ekwenda 22 na rihe immediately. Imagine so nigetha tu avoid tu bona bara tutirenda bara icio mwaka bona bara nyingi muno tutirenda bara icio please have bata watumirwo mapu buku plot yako immediately make sure you book that plot tondu no site ni every Wednesday na thiko ici ndiramaka muno baire barothi kuri customer ahura kauga ni ndireterera Saturday ndenda guthi rucio na ni tugugutwara tunawapeleka tondu rakora mundu ni ugire sire ndingioneka Wednesday ndingioneka Saturday ni arenda buroti na ni ndirenda ugweka atia ndina mbeca ugweka atia bas you just take that client na undu uria fane wakinya mugunda-ini ucio kuona tu ndungiurega of course ondo cio ari ori na mukire wa bara imagine wone mai wone uria kuhana green amini guthie kindu kingi na kwaragana no kugura so kire gitumaga tuhike project teno ni turi project iyo getari na goro ni endagwo ni andu aingi nigenda kwa twambirie Saturday no mafu as we speak ona ingi gutumira nikumaka tondu guthire kurathira exactly ugo he bata we orenda project ya Masinga Neema Gardens brought in 50 by 100 kwa mwena wa commercial na mwena wa residential ni ngirigana kuri muguri wa cash na kuri muguri wa installment ni ngirigana ria thate ukari hanuthu ni ngiri 65 na 65 kana 60 nuthu na 65 icio nge 65 ukarigina mieri imagine ngiri 65 ukiri hana mieri seriously duwe tu buroti tutana mundu wa ngai unyitithanie tari umuthi ungituma ngiri 500 kina buroti ithano ucoke witie tu thate ya taito urutiro taito tamaka ni kukungi mungi na mawega tamaya buroti ichi ithano no menya buroti ithano ni buroti ungirima wega kimugura kinene wanja wambe uki urime hau haho no ngikioya ika buroti nyanya manana uge barothi ndiraita ito imwe ndiko wonire aya ika ngima ni manana buroti nya ucoke uge ngucienda cieta ito-ini imwe urute manana mathate period 830 guy andu aria mendaga kimugunda kinene akire kio kiu riu aria mendaga kimugunda kinene atondu turamere kimugunda kinene no aria buroti cigana ndiganu by the way haraka yako bahati yako ni buroti cigana ndiganu aria turamere kimugunda kinene barothi ni buroti nini muno itigarite na twaguikiria mabu ni ukuona so riu we no wokwibanga ihenya riaku ni uri guguteithia tamaka rogathio ni DJ Sent Kenya ndageithika mundu gwitwo DJ muno yes
Ndageithĩka mũno. DJ Geithĩka nĩ aratwĩrorera. Ageithĩke ona. Asante sana. Yes. So hũra kana inbox kahura director watukira 0729 870 822 0729 870 822 kana uka inbox yako kana uhurire 0798 008 008 008 008. Thank you Mary, ndio wanawajira farodhi jikiria mabu sawa nigumiikira riu no yo ngiona getia mabu nigudira na nyo na twarikia so mundu wothe urenda mabu please mundu urenda mabu yes okay inbox ida ici yako exactly 0798 008 008 gire kioguo no guikiria ushagure akokwenda kumashuka na residential tulikania na ihenya so true na ugicoka wende gutuma mundu tutogokwira uria gwika he bata by the way wona wagura buroti yaku tutumire namba ya mundu uria urenda oragadie Saturday site ukuonera no kuhurira tondu no ushagure ni gucagurira mapu-ini yes no wega utume mundu ucio aka verify ground he bata a verify ground guikairie atia yes tondu no tuke hatukwire usoke nyingi athiko uri akore kindu tofauti he bata tumana by the way it is good to verify no ithu tukwiragira maundu maria turamenya ni tukuhingia tutingioka tukwire ati ni tugakurutira title na tutigokurutira by the way tutingioka haha tukwire ati thitima cio tukambatia rucio by the way the advantage by the way mundu ucio ri ni turaingiria nginya mai thiini ona korwo makirite faraini uguo ri ni turenda kumagucia thiini na ni mai matheru na ni wonire nginya hena kirima ki hau haria mai supplier nene ya mai ma Kitui na Machakos me handu kirima iguru ndikiri hau itago Kamudhumba Hills yes how neho the main tank supplier ya mai Kitui County Machakos County na gutiagaga mai kundu ku by the way so na cio thitima ri nuona woka ugie na interest ya gwaka we no ko no kurehera andu acio thitima hau atere andu acio me hau ndoko matie na interest nacio umothe njoriri horo ucio nuona kanitha uyu rako Hanex acio ni mareka bathi murigainie na kanitha nene muno uguo ngioka wake hau ri urithiago hau na kanitha ucio ni kureka urarika uguo ni kuga wangu cia thitima pia nyinyi mko na stima yes so simple so true so riu kirio gweka ni wihike ha ni kwihika ati wina ngiri cia kuigana ni ukuhota kwigira na mugunda thiini wa Masinga na Emma Gardens no horo cio goro ri mwega exactly mundu ngi ha woka inbox niko Bahrain naitwa Merio ni Meri ungi and I would like to own a plot hapo mnatangaza sawa haya Meri ndirokoro riu nigetha gwikirie mafu mundu ngi urenda mafu ni arie ta Meri na acio recio ni Meri ri please umwene Meri waceke ucio ngi ni Meri ni turenda muno muigwatire project by the way probably this is the project that tukoro tukiendia raidi muno girigana girigana wena mugunda uramenya na ririkite mathabu macio mai kagima 80 giri magana mathate wena ekangima na title yes imagine so then wago twitwa waigwa kwenda wa girigana iko wenda wa 120 wena wa commercial wikuo tondu no ukiuge atiri ni ndenda gwikara mwena wa commercial no ndakwira atiri no na mugundo uyu no gitagwo commercial na residential yes mwe handu hamwe inyuothe alright it is in the same project ukujetirio mapu na uru tumie map Satoni check Caesar kaone then we proceed ni sawa ole turoka hau frozi nitumie map Sariadha ene nduiye namba ya Sariadha ndeciria ithimu-ini iri ingi Sariadha ni uri namba eno yako ya 0798 ni ago text ni text ida ici ndikae kuriganirwo ndu iri ingi ndina namba yaku ri niyo turoya nayo oguo hetukire eno ya 98 onoko ne twaragia na iri ingi nigetha ngwikirie immediate ndikae kuriganirwo me tondu turenda mukoro muri ama ndu guku turagwo ni kwa Rose Dunge na Sera Muafia guku turenda na ketheka twaketheka na wa mucie kou ni mucie ketheka Rose Dunge geitheka so mundu urenda mabu
Ndio na kulia kwa inbox ugerenda mafu na tuguikiria tha ici na ihenya. It is possible. So namba cia hau ndigetha riri mathare broti citigarite. Exactly. Na wega bitu tuheana clarity ya details citu cio. Tutihithaga tone tumenya niki turendia na tumenya kire turendia kina taito. Otherwise ko gitiriri. Ona tu mongioragia tiga uguo mongioragia ha taito tukahepa. Kagerera kuraihu. Ora tutingire ha. Na no wega tukamurikanagia. We going back tari mukarora event ya date 18 last year December. O thini wa Farothi. Mwana tuheania taito cigana. Mukarora mukona tuheanire taito cigana. Nigetha mugatuika sure. Still there was another event in August July the 17th or the same YouTube channel ya Farothi uthioho urore event yengi twaheanire title cia project ira twendetie ha date 17th of July. Yes. Ukore twaheanire title ingi hau. Exactly. So na andu nio mararega kugira title. Imagine na turamuthaithira aria mutagirite title cia. Yes. Plains, Amani, Faraja 1, Faraja 2, Faraja 3, Katutu Gardens. Baireta makaidi na gwa kuiga taito cia nyumba ile we. Andu magire taito? Ni magire taito ciao. Mundu agire taito yake. Tondu nitui na raga hiyo hore. Wakigurire mugunda ni warihire mbeca ukirikia ndina taito yaku ngika atia nayo. Mugunda ucio ti wako. Ona no wega kuhura ukonfirm kana ikuo. Tondu no korwo hata kuga ndiri yoima na niyo imire. Tae marogo twaruta. Ma ugagere gitu tiarutire. Twarutire tena taito. Ninyu mutagirite ati please imagine mabangore thaithiro kai nukumuri mona murathaithiro mugire taito ati please mugire sariatha uka inbox ya namba eno yakwa eno ya 98 sariatha ndia mewina namba eri yakwa uka thiini wa namba eno ya 98 ya 0798008008 0798008008 kuikiria mafuho o riu ni ihenya tondu iri ngiri ingikuiga ngutumire ni gwikira na ndahota guthii uguo ndiganirwo so uka thiini wa namba eno ya 98 nigetha hota kurikagia na ihenya gwikirie. Panina Benjamin Mpora, karibu sana ndakuona guku. Meridan, thank you. Na Panina wewe nimechelewa. Manema msherere. Panina, you will send some. Okay, please, before you send that person agire title ciaku, make sure no communicate na wafici. You can write an email to us. Farothi nyago utumira email. You can write an email or I can send you via our office line, our email. Nigetha ujira no kagira na goka na kibandi giake. Tutirane na title oro uguo tutingire tuneane title ciaku Panina. Ciore. Itondo no metare ugwire tari ha mundu gwanjirie njuke ndimwera taito yako na ngadire ndoya riu ri ngimwira atiriri ni ugubatara wambe communicate wa office tondu ona mari aratakwa ndingithie njuge ndero mwana taito nengania ndiaciria Gan Simon. It was Simon, he called. Ya hurire ni ugure ni toete nyaugire tukune taito ciake ndamwirithia hure wa office authorize njoe taito and in any case icon ugurite mugunda na taito ciaku ti njoe na nduri Kenya abo communicate na wafici mbere ya utumite mundu nigetha wafici imenye mundu ucio no na nigetha erwo kena kibandi ala isitina na goguo angiria taito yo taito ungite utikaga aholia to ungikamio na riki na ithuĩ twakurutira taito kwa waba guthii kuria survey of Kenya na mabu the process hapana Farothi nitumie map mere wawe roka inbox mwikirie mafu ro riu mere umuthi anga nicingihire mere maingihire mere anga nimehotete kuona marenda gutwika investors meri na mwaka mweru baire coka mwana uri ungia Mary Magdalene mere niyo makoro maregi nginya odare magurite anga mere ni waingi ogira mere burugo mere murege mere maina yaingi mere maina ni agiri taito ciake ira arakenete pio niwe urerehire kakire mere maina akoragwo guku I'm talking of Mary Maina ucio ngine wairimo eta what wairimo Grace wairimo tena oru aideka please atuna ubaya hata kidogo na bali aroka guku ngejeni oride ucia thira thigo kuta ithuĩ riu ararĩa thigo yake no ni taito yake ile ngini atumite mamu wao ile mamu one mere ngigi aya nitumie map uri mere ngigi na mere waberu ndero na mere nyingi uyu ni mere ngigi nguthomete mere eri mwana uria aria moka inbox aya ni mere yake waberu na mere ngigi watumie map akina mere simkuje mere kujeni Farothi nichukulie taito za Katutu 2 haya Sali uyo CEO communicate na wafici
Nĩngũgũikĩria namba o communicate nao kana email nĩgetha na rĩu tũmũnengera tha ithuĩ iria twa Ngai mũgũngũrĩra save tondũ rĩu ndĩrona gwati mũgũrĩre Barũthi safe twamũne taitũ cianyu mũmenyage nĩ wora nĩgetha woima diaspora niĩ ngoka no kũhingũra ũkaruta anyway Sally tũkwaria ũhoro ũcio tũkĩaranĩria maũndũ macio mangĩ inbox nĩcio ikũrĩkia tũrarĩkia so kĩrĩa tũkuga nĩ atĩ twakwĩra wega buroti ici rĩ mũgũnda ũyũ wĩtagwo Masinga Neema Gardens ũgayanĩtio maita merĩ commercial na residential kana phase 1 na phase 2 phase 1 nĩ commercial tũroiga ũkĩmĩgũra cash nĩ 120 ũkĩgũra na installment nĩ 140 phase 2 nĩ 100 ũkĩgũra cash na 130 ũkĩgũra na installment nacio tũiga nĩ exclusive of title deed no twakwĩra atĩrĩrĩ suppose ũragũra buroti igĩrĩ ũngĩenda ciĩkĩrwo thĩinĩ wa title ĩmwe nĩ okay nawe kĩrĩa tũgwĩka rĩ ũkũrĩho 130 peke yake no anyita so how ithe tihega tutikĩmũrorete wega kabisa so rĩu we kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũmenyete thogora ũcio nĩ exclusive of rĩu no wambe ũrĩhe 100 ũthiĩ ũgethe cia title ona ũngĩoya buroti 12 ũrutĩrwo title ĩmwe no 130 hatirĩ process buroti 1.2 agũrĩte igana no 1.2 acoke ongerere 130 tamaka rĩu buroti icio ciothe ũngĩciĩkĩra thĩinĩ ĩmwe no 130 handũ ha gũcirutĩra individual title 30 uguo nĩ kana buroti cigana igũrũ yes Elizabeth Mungai tuned soon Barũthi nĩ ngũgũra tondũ nĩ ngwĩhokete thank you mũno makĩria Elizabeth asante okay thank you Sally nĩ twarĩkanĩra ũhoro ũcio nĩ warĩka mũndũ ũngĩ ũrenda na niĩ nĩ wega ndĩmwĩre ndwĩka bande mwĩre buroti icio nĩ gũthira irathira na nĩ ũru mũno mamokono igua ũhoro ũyũ ũcoke uga ndũkũnjarĩria ũnjarĩria next week the thing is turakwenderia buroti ya 100 100 rĩrĩ rĩmwe 100 buroti ũngĩhota kũrĩ andũ aya diaspora by the way hao watu wa diaspora nyonaga mũtũmaga 50 rita rĩmwe no ũtũma maita maya ũrĩkia buroti imagine rĩu wetereria rĩu ũcoke ũrĩhe 130 cia title exactly Esther Kagoko rĩ rori Masinga iko wapi mbere ya Matu ni mbele ya Matu that is in Machakos County exactly no Machakos County so rĩu rĩ ndagũtarĩria details icio na ndakwĩra mĩgũnda ĩno ĩna title ũguo ha title ndũgatindania naho tondũ ciho rĩu ũtikorwo na doubt ona hanini ona wĩiguo tũgĩcita ha title no kũnja twanagĩrĩra kwanĩrĩra title twanagĩrĩra ũrĩa angĩ matanagĩrĩra na ndũkanaigua wĩna wasiwasi ciaragio na mĩhehu cia title mũndũ wa Ngai he mwandamu ũrahũrĩire aranjĩra na by the way pole mũno tondũ madamu ũcio aranjĩrire atĩrĩrĩ aranjĩrire agũrire buroti in an office he office ĩrũirwo na agũrĩte na kuma tu no rĩu rĩ nĩ mwaka aranina na ahũra thimũ rĩ ndaheagwo dalili cia title thĩna nĩkĩ eragwo thĩna nĩkĩ ndinamwenjera mũno no anjĩrire ndaheagwo dalili cia title no iroima na nĩma nĩguo andũ aingĩ meragwo no iroima you know it is so wrong gũtindaga ũkĩherithia mũndũ na nĩagũtũmĩire mbeca ciaku I mean andũ moigaga no iroima ithuĩ tũtiroiga no iroima ithuĩ tũmũrutagĩra title twaragĩa no iroima tũcirutĩte ithuĩ na nĩ inyuĩ nginya mũtaragĩra title cianyu nĩguo tũrutire title matiragĩra mũrareka tũcikare wabici title cianyu rĩu haha rĩ we ũkũgunwo nĩ ihenya rĩaku kũgũra buroti ici cia 100 na 120 ihenya rĩaku nĩrĩo rĩgũgũteithia kũhota kuona kĩeha na komona commercial 120 wa residential nĩ igana wa commercial ũthiĩte gũkĩra wa residential okay nĩ wendete commercial nene we tondũ nĩ ũĩ hingo ciothe nginya katutu rĩ commercial ndio ya na ciarĩ cigana commercial ciarĩ 150 kĩndũ anga 170 kĩndũ 170 something ciahiũkire tũgĩtio commercial wega wa mũgũnda ũyũ nĩ ũiganaine wothe ũguo na waga commercial ona residential ona harĩa ũkuoya residential is still the same place na mũgũnda ũcio wothe nĩ flat nĩ ũiganaine buroti ciothe nĩ 50 by 100 na hena kwĩna maĩ exactly aya thitima rĩ tũtirakwĩra atĩ nĩ ithuĩ tũrekĩra kwa ihinda rĩrĩ but again next hena kanitha mũnene mũno ũrakwo hau acio nĩ tũmaingĩria thitima very soon nĩ kuga atĩrĩrĩ ona wewe ũgũkorwo ũgũrĩte buroti yaku hau rĩ ndũgũkorwo ĩgwateire kĩrĩa buroti na ũkagĩa thitima tũiga mũgũnda ũyũ wĩ kũrĩa Masinga wahĩtũka Masinga handũ hetagwo Kaewa nĩho ũraingĩrĩra na tũiga atĩ Masinga ĩ Machakos County ĩ wahĩtũka Matu kana ĩ mbere ya Matu na one of the sub counties ya Machakos County so
uhoro ucio ukorwo uri mwega. Na Elizabeth Gicohi gwiciria uhoro ucio ti mwega. Na umuthi Elizabeth Moimeri mere Moimaingi Esther na Esther Kagoko Esther Shikode umuthi andu ni marahana na maritwa ni maraingia mahanaine. So that's all. Namba ni 0729 870 822 0729 870 822 yone namba ya director kana inbox yako 0798 008 008 inbox twitie mafu tugwikiria ucagure umenye uria ukuriha withio documents ithuĩ tuthie na mbere na wira tugitiri ha project ri ndukoigaga ati he baruthi morani ndukirie haria tani meheke tugeterere guthire nona no ko ni project ri turamenderia ya raithi muno kwa ihinda riri uguo we uturite wiririirie na ugaga mbeca cia kuma no ikinyire 100 kana 100 ria twendi cash please project ino ya Neema Masinga Gardens ndigienda utigwo na thutha he bata ukorwo ukigithia na ithue kambuni ya Golden Dreams tukwiraga maundu maria turamenya ni tukuhingia maria tutekuhingia tutikwiraga he mundu gwikira enda mafu urio namba yake betina 0723 karigia na 40 thank you twakiria mafu riu asante sana tondu number 1 project ino twamiruguririe muthenya wa Saturday umuthi uma muthenya wa keri guthie site na ugitumirwo mapu yo ni ukuona andu aria magurite project ino that gives you an assurance that whatever we are selling ni kindu kiho na ni kindu kirendeka yes definitely kindu kiria kiabata muno ni atiriri project ino ri wi veini ri ona ndiraigua kuma ku ta muthenya wa muthera uma masaiti ndakwira marugamire haria no ukire na cieru kore cieru nyingi marugamire muteini marugama ukinya no mora meta ndatareke ngwiri undu umwe kuma na andu site umuthi oguo mahetwo nginya rucio thaa 8 makoro moiga mundu arenda so no wega tukwara oguo we ugucagura buku immediately na nitumeraga kuri na andu a diaspora mekuona ndemerire tu site ndamera umenye andu a diaspora magiukira metie mapu marihire itakuwa mbaya sana mtu akichukua plot yako horo ni guocio ithu ni tumuhete riu inyu ni nyumo tigaria gutwitua na ngai amarathimiririe no ndungiguo we no ndungiguongerera akumera ngai wa moya marathime muno right we urenda gutua itua ria kuigithia mwaka uyu by the way uririkane gutire migunda ingi irathondekwo iria ikuo niyo turaigithia nayo being the election year ni tui maundu maingi muno ni megukorwo kuo na no twende ukorwo wegwateire handu uriugaga ni haku ona wegwatira buroti ya ciringi 100 tugakuhe rutha uthi wake kanyumba gaku hau uikare kana wambie kurima tondu tutiwe rucio gwaikara atia so it is very important kuigithia we andu a diaspora inyue mutumaga mbeca cianyu probably rege wanatuma mbeca cia kuikora ikario ikanyua mai kaundu takumenya Golden Dreams is here to make sure that mbeca ciaku citikurira ukawaigithia na ithue barothie haha twamutuire riu niwe tukuhuthira kiugo kiriku riu ukoragwo rugamite you are their father yes niwe you are their father riu uyu niwe mungi trust muno nini nikikwira kwenda taitoka na gutiri tonidi by the way like ngwire you don't know how to spare exactly ako company ndirarutira andu taito ndingi wake nayo so true nini go na policy imwe yani uria ndirakugatiriri mwina barothire you're safe all of you being in Golden Dream you're safe tondu ithwe twakwira turekaga taito ikaria tutiaragia muno tutienda guka tutire tukwira maundu megukunogia hakiri tukaha tugakwirira maundu maria turamenya ni tukuhingia uguo tugikwira horo wa andu a Faraja Garden phase 4 by the end of this month and probably maybe even before mugukorwo mukino na inyue Firinda ati taito cianyu ni nyumu ciothe tukorwo riu tutigetie project ya Masinga Neema Gardens na yori tukiuga tutiri he mweri wa February ri
na wacioneka matire title ciao. Alright. Tondu thu thiko isto tirenda kumuigira title cianyu wagura mugunda ni waku ugo mugunda ucio ti witu ringi mugunda ucio ni waku so it is very important where we diaspora na no wende kuigiria. You're very much welcome to Golden Dreams Land and Properties Limited. Guko tumwira mwakinya ni mwakinya mushie because this is your home and it is your comfort. Na kirege that tugukwirira that is what you'll get. You'll get a title deed, tutigako ha certificate, ona wakawafici ari othe menda gatuma tubira document ciao mesa-inire. You can always speak to us to gutumagira document tugascan document ugasaina ugacoka ugacokia so that we can all be secure with whatever you're buying. So karibuni sana Golden Dreams na thengio muno. Thank you muno ni undu wa gutwihoka by the way ona kuigithia na ithui kambuni ni twine nyingi pio by the way, but thank you so very much for choosing Golden Dreams Land and Properties Limited. Kiria ngumwira ni ati muthi na mbere na gutuhoera otogo tuthia na mbere na kumuhoera tuona project nyingi tuteithiririe gukinyiraniria iroto cianyu inyu andu a diaspora muturite mwendete gukorwo mukigithia mbeca cianyu gucihithia tiri-ini. Alright. Kabisa. Tukirikia namba cia thimu ni 0729 870 872 kana yakwa 0798 008 okay, inbox wikirio mafu ushagure no book immediately oroshe turiki. Yes, so it's 100 for those who want to buy residential plots cash. 100,000 130 installment urihe ngiri 65 icio ingĩ na mieri 6. Mwena wa commercial it is 120 kuri muguri wa cash na muguri wa installment ni ngiri 140 urihe ngiri 70 icio ingĩ 70 wina mieri 6 ukorwo ukirikiria ngiri 70 ni nini muno by the way na tukuririkania ati thogora uyu ti inclusive marihi ma title deed. Title deed ni kado ni ngiri 30 uguo ni kuga ona ukigura buroti nyanya uyu urenda title imo ni tugukurutira uguo urihite 830 wa buroti igire wetie title imo ni 230 kuri mwena wa residential uguo we urenda gukorwo ukigithia thiini wa project ino ya Masinga Neema Gardens nduri mucerere no ndigukwira ati buroti iri itigarite ni nini muno we hakuwe gucererwo uguo ni aranirie nawe ihenya we urenda map no aranirie na farothi wona farothi da respond hiuka kwa director tondu riri no go da respond director ko ne ko respond na ihenya ukae kurwo ni kia na namba cio itikire hau ciothe 0729 870 yakwa ni 0798 008 ni ipinetwo hau cia hau ni ciekirwo so ihenya riaku ndio riguguteithia. Exactly. See you on Saturday. Tukashemania muthenya wa Saturday kwa site. Alright. Kabisa. Tukiinikireria. Baadhi tukiinikireria. Tugakorwo kuinikiria tugakorwo tukiinikiria project ino kuringana na uria thiite. Oh yes. Yes. Thank you. Uwe ihenya riaku wena umuthi ni Wednesday. Wednesday na Thursday. Friday. Diko icio ukorwo gitia mapu. Yes. So bye bye. Asanteni. See you on Saturday. Yes.